mitambo-ini ukigoria governor arakiuga iguru rigie maundu maria ahotete kumuhingiria. Ndirona andu matiganite makiaria iguru rigie aingi maroiga atiriri ate kiama kia Jubilee no nginya gikorwo gikiarahurwo weru na ni miari yakorwo ikiario ni governor na mundu gwitwo Grace Joy aroiga ati okay aroiga mutigũcagũra kiama mukwenda wira uria mundu arutite na akauga wira wa governor ni mwega akakiuga yake kazi yako ni sawa tano tena. So ni Grace Joy. Thank you muno makiaria governor. Masha _Wangui aroiga hau niguo. Thank you muno Ezekiel Sherif aroiga thank you aroiga atia mundu gwitwo Sherif na mundu gwitwo Gateru wa Githimu aroiga hau niho turi mundu gwitwo John Bogwa. Thank you muno makirio na aroiga hau ni sure ni kuga hau niguo. Kendo ri andu angeri na nigetha tuko tugithie na mbere na no korwo ugikijariria kuhitukira ringi maria turakiaria kuhitukira mitambo-ini itu na turacokereria maundu megie thoko. Tukwaria horo wigie thoko na horo wigie mafarafara. Mundu gwitwo Anthony Miano wira ni urutite na aruga ati wira wa nduthi na wa nduthi gukorwo mendaga kuheo mbeca. Anthony Miano arakiuga wira governor ni arutite no andu ni mendaga jeshi ni endaga gucina ukeni. Miano ni keni kana ni wira? Okay, Jeremia Gaire aroiga riu ngama guthie mwena wa independent maundu ni mathukire. Thank you muno mundu gwitwo Charity Maina. Thank you muno. Mundu gwitwo Gateru ni ndathoma yaku we Gateru. Mundu gwitwo Maiko aroiga ni sawa. Uguo tuguthie na mbere na kwaraniria na governor kuma kuria mwena wa Kirinyaga iguru rigie maundu matiganete megie utongoria. Na thini wa Facebook ni Kameme TV Kenya, Twitter ni Kameme TV Kenya. Kwani ni kwendana no tigo gitwa cira na ngurega kwa mwaria gukiura kwa mukiri kwarire tene na kio kiri ngoro gitire hindi kiri kiahotana. Tugukorwo tugicokereria kuria kaunti ya Kirinyaga tukimenya ciraniro cia governor iguru rigie mathoko na tukorwo ningi tukiingira thini wa farafara horo bigie miako ni tona tuna maundu ni mekitwo muno na riu tukorwo tukimenya project ciake ta governor ikoretwo ari iriko. Tucokereria governor uri ku mwena wa Kirinyaga ngunegereria mwaro kana gucokeria mwaro na nigetha ukorwo ugigitumenyithia haria tugukinyite ciigie thoko na tukihutia nginya ciigie mabarabara na muno makiria tukihutia nginya ciigie mabara tukorwo tukimenya iria we wi governor uhotete gukinyaniria thengia ya iria ciikitwo ni thirikari nene. Ngunegereria mwaro. Governor ndirenda gukorwo ngenegereria mwaro nigetha ukorwo gitumenyithia ringi maundu maciraniro ici weriria andu aya miaka 5 irainama uhoro wigie kumarumbuia na thoko no uhoro wigie mabarabara maria we wita governor uthondekete tukorwo tugithie na mbere na mutatara ucio. Okay, nigwambite kwambiria kugweta uhoro wa thoko twakite thoko 11 iria iratumika na kwina ingi 4 icithiite kurika na thoko icio ungirora ciemena yothe ya Kirinyaga twina thoko Wang'uru, twina thoko Makutano, Kutus, Kianyaga, Kiamutugu, Kiruguya, Kagumo, twina thoko 2 Kagio na twina ya Sagana na Kibingoti. Icio ni thoko 11 na riu kwina ingi 4 irarika na turenda kuongerera ingi 5 before kahinda ka githurano. Koguo wira wa thoko ni turutite na gwakira andu na ungiona mbica iria turakorwo tugi tumakuja ni kuona cia before na after uria twakorire andu na uria riu twamakiire thoko na riu kuria mararutira wira wao ni undu tuhete gitio muno andu a Kirinyaga na muno makorwo na handu mangikorwo ni marenderia indo ciao ni undu andu a Kirinyaga muno makiria tukoragwo arimi. Koguo iyo ni project ria tukuga mwena wa trade na mwena wa thoko. Warora menege
tuge riu ta industrial park twina mibango wa gukorwo ni turokeria industrial park na industrial park yo igakorwo riu ta manufacturing center koguo thoko ici ni cia trade mwena wa kwendia produce cito no kwina mwena uria tugakorwo tugitwara indo cia manufacturing twina mbeca fegi cia gwaka thoko ya kiganda kia nyanya na kia avocado o uria twetereire ni clearance kuma aria matuteithite na mbeca icio donors nundu wa migunda iria tuthurite kwina clearance mathiaga nacio niguo migunda kana factory igakorwo ni atigirwo muingi wa Kirinyaga koguo na mwena ucio ni tuthiite na mbere muno makiria warora mwena wa ECD ni gogwetete twakite 34 ECD centers na onacio twina bica kuria twamakorire na kuria tumatwarite na no turathie na mbere ta riu kuthondekera ciana cito uniforms kuria project ito ya Gaitheri niguo tukorwo na ciana irathie cukuru na njira yagiriire na tigukorwo ati no wone mwana umete tuge kwi muthini ndari na nguo yagiriire kana agakorwo ni mararemwo kugura uniform ni undu inagoro muno. Warora mwena ninge wa fara na infrastructure fara iria to gradate ni kilomita makiria ya 1,500 grading no maraming no juge comfortably between 450 to 500 kilometers tugakorwo ginya ni twikirite maram na program iyo tukoretwo tunyitaniire na MCAs aito na tugakorwo na committee tukagura machine cito twina ta tippers ikomi twina graders twina rollers excavator cia Kirinyaga county tugakorwo na program iria ithirurukaga from ward to ward igaikara wiki imwe ward ino kana wiki igire igathie ward iyo ingi wiki ingi igire na yathie ward igakorwo ni kilomita kuma 6 guthie 12 irathondekwo kuringana na hinya wa faro uria ithukite koguo ginya infrastructure no turathie na mbere ni turutite wira munene na njokerie mutongoria wa bururi ngatho muno ni undu ni atuteithĩtie na fara cia rami no ithuĩ tukoretwo ta county ni undu budget ito ti nene muno tukoragwo mwena wa Maram Road no ungirora ona Kenya tuongereire muno kilometers cia rami by more than 150 na ni turacokia ngatho muno kwi national government koguo fara cia Maram icio cito ni tuthondekete over 450 kilometers no juge comfortably between 450 and 500 kana ona makiria ma kilometers icio warora mwena wa agriculture tutirogamite ohoro wa infrastructure kwina grupu turutite nacio wira makiria ya 475 na 475 groups na grupu icio ikoragwo na andu ta 15 imwe ikoragwo na andu 20 nitu mahete programs cia agriculture na value chain cito ikoragwo inya kwina value chain ya tomato acio makoragwo ni aria magokorwo magikuria nyanya iria igakorwo igithondekwo tomato paste kiganda-ini kiu waigwa ngigweta kwina value chain ya poultry nayo ikoretwo ni turendia matumbi milioni imwe o mweri na riu tuthiite gukorwo na milioni 2 o mweri ngoko icio ni monete tukiheana tukahe gikundi kiu ngoko 1,200 tukamahe irio mieri 6 tukamakira nyumba arafu maberia gukorwo na matumbi tukoya matumbi tukamenderia tukamahe mbeca ciao tukamove kwi group ingina twina makiria ma group 90 ya poultry twina value chain ingi ya dairy nayo ni akuongerera production ya iria ni undu ng'ombe cito itikoretwo cia grade iria yagiriire tukamahe AI services ni tuheanite over 50,000 AI services meshie 50,000 na turathie riu second round na gitumi twike uguo niguo andu makorwo ni marahota gukorwo na iria ringi mateithia ni undu okorwo wina 5 liters ninge warora bei ndugukorwo na mbeca cia kuigana cia guthomithia ciana turenda makorwo na 2025 liters na tukamathondekera ginya cooperatives iria turaruta nacio wira ya 3 tukamahe milk coolers
tukamagurira milk howler iria cia gukua iria, tugakorwo ni turamahe yogurt making machines na generator niguo ona thitima ingiura iria ritiguthuka, niguo arimi ma increase production yao ya iria magakorwo na kundu gwa gutwara na acio nao ma process tukamateithia kwendia na institution itu tuthondekete itagwo Kirinyaga Investment Development Authority. Koguo warora ginya mwena ucio wa urimi kwina project ege ginya ya avocado nayo turamahe seedlings cia has avocado, turathi na mbere niguo makorwo na diversification. Kindu kiria getagwo diversification ni kuga ati murimi ndararora o mwena omwe tuge ni kahua kana ni gukuria macani tu, makorwo na indo ingi mateithia ni undu kahua tuge price ya kahua internationally ingithie thi na ukorwo na mbeca cia avocado kana cia nyanya kana cia nguku, niguo murimi agakorwo ni ongereirwo mbeca muhuko. Koguo twina projects nyingi ginya cia nguruwe, twina cia pigs, nguruwe na bees, njuki onacio muno makiria tukiruta wira na ayuthi aitu. Koguo ungirora miena yothe tukoretwo na mena ya infrastructure development, sector ya agriculture nayo niturorete kuongerera murimi mbeca muhuko, na warora mena ya fara nituthondekete, na mwisho ginya kindu gitagwo urbanization. Warora Kirinyaga riria ndokire tariu tauni citu ta cia Kagio na Kutus ciari o ndoro, no riu ungiuka wone ginya Kirugu ya kuhwana Nairobi nundu twikirite ginya cabro parkings na tugashima kwega o uria Nairobi tukahanda mahua, kwina walking pavements cia tauni citu. Ungirora ta hau Kirugu ya hospital yo twakite, warora hau ona ndungiuga wi Kirinyaga. Koguo ginya mwena wa Kenyaga twina parking, na riu ni turambiriirie mwena wa Nguru Mwea guthondeka parkings ona igukorwo irikitie kamwira wa muthenya wa Mashujaa ukinyite. Koguo warora tukoretwo na balance development mena yothe ya Kirinyaga, na ni turacokia ngatho muno kwi andu a Kirinyaga ni undu ni matuteithĩtie kurikia wira ucio, ni undu haria magirwo gukorwo ni maratunyitirira ni makoretwo na support iria yagirire, na bunge itu also ya Kirinyaga ni teithĩtie muno. Koguo ungirora development Kirinyaga guku turauga wira warie ni undu mundu wina maitho ni arona, na ndagirwo na kwirwo ati arore ona utekwenda kuona ni ukuona, ni undu okorwo wi Kirinyaga ni ukuona wira uria urutitwo Kirinyaga. Kiria governor na ni kwenda gucokia thoro hanini ni wega ni tondu wira ucio rutite tuko tukiona ni tugukoragwo tukiona mbica icio. Koguo uri urakiaria mwiri ni ukoragwo akiona mbica icio cia wira uria urutite, no ni kuri na andu amwe marakiuria horo wigie pending bills na kuratuika wathani uria wari ho kuri andu matigirwo matarihitwo ginya thaa ici angi ni makuire angi menokia munene ni tondu wira marutire thirikari ya county, no mbeca icio ginya riu nduri uretikira kumariha. Reke njari uhoro wa pending bills ni undu ni uhoro munene muno, na gwiciria andu matinyitaga muno uria gwathire. Wa mbere Kirinyaga county tukoragwo na mbeca budget itu ikoragwo bilioni 4 uguo 4.2 billion, ni hiri turongereirwo riu irakinya 5, na warora budget yo ya 4.2 recurrent expenditure ni ta 3.8, ni kuga recurrent ni mishara, ni maguta magari, ni dawa cia thibitari etc, na mbeca iria tutigagwo nacio cia development ni ta 1 billion uguo. Wira ucio wothe waigua ngiaria turutite na bilioni 1 o mwaka ginya gwaka thibitari yo nikio itikite yoete miaka 3 kurika. Na uhoro wa pending bills riria twokire ni kwari na pending bills committee, na tukirwo pending bills hitu ni makiria bilioni 1, no na riu ona ungienda kuriha ni ukuremwo ni undu ni kuga ndukarute wira ungi no uikare urihe pending bill. Tukikuga ni twike audit ni undu kiuria gitu ni mbeca ciathiaga ku regime iyo ingi ni undu magite kuriha bilioni 1. Ta riu ni unginjuria thirikari ni no yakwa ya Kirinyaga kuma riria ndokire ndire na pending bill ona imwe itari ndariha yakwa ya this government. Thirikari iyo ingi yatwaraga mbeca ku ingiurio ni undu ndungikorwo na pending bills ya bilioni 1 ni kuga mbeca ona ndio uri ingiuga. Ucio ni uhoro mwe ukoretwo ugiturigithia muno. Wa kere tugika audit, tweka audit
twikorwo riu kwina imwe itangirika kwina undu ungiuga dispute ni undu barora records ni ronania ta marihirwo no marenda kurihwo rita ria keri koguo icio tugaciga kando tukauga disputed bills riu iria ciagirwo kurihwo ni iria twatiganire nacio how about between 550 ginya 700 million shillings na icio twathire tukiuga ni undu mbeca citu cia county ti nyingi turirihaga milioni 100 o mwaka na niturihite miaka 3 koguo ona mwaka uyu ni tuigite 100 million ya kuriha pending bills no ndugiuga ni ukuriha 400 million ritari kuga turihe 400 million ni kuga thibitari itigakwo dispensary itigakwo twambe turugame turihe pending bills ni guru tukoera mwaka uyu ngina wira ucio ndugikika wira ndugirutika uguo koguo tikurega turegete kuriha pending bills no mwaka ikorwo ni ira verify na cia verify andu mauga cieho tukariha na mutaratara uria wagirire koguo aria mena genuine pending bills tukumahoya muno makorwo na patience ni tukariha o tugithie na mbere kuringana na mutaratara uria twikirite wa mbeca icio. Thegio muno makiriye governor renda tuinekiririe ugituhe kiugo yaku kia mwiso no utwire haria meharire ma Mashujaa makinyite na ngwataniro yaku na atongoria matiganite mwena ucio maybe mwandiki mukaru wa ugiteri wa thiini women rep ni mukoretwo mukurutania wira na njira anatia na meharire ma Mashujaa makinyite ha no cokio turikirie na kiugo giaku kia muthia. Juge kwihariria uhoro wa Mashujaa niturathie na mbere ona ndarikia haha tuna mucemanio na PSs mokite kuma Nairobi ni undu wa Mashujaa Day na nituranyitanira muno na atongoria othe a Kirinyaga na atongoria othe ona aria a national ku make sure national event ino ni gakorwo ya success na uria turoria andu aitu muno makiria ni makorwo andu mena thayo makanyita ageni aitu uria kwagiriire kumanyita ogeni uria kwagiriire na tugakorwo andu maronania example njega kwi bururi wa Kenya na gutiga siasa citu cia local politics koguo tugite ta Kirinyaga county twambete gutiga siasa cia politics twambe turore national event ino niguo tuhe mutongoria wa bururi gitio yake uria kwagiriire na atongoria aria othe magakorwo mokite Kirinyaga na niturathie na mbere kwihariria stadium no irathie na mbere tideku no tukuhopu wiki eno emwe yokite nitukorwo turikitie na kwina cabro parking turekera kuja kwina rami turakira kuria mwena wa Mwea turathiurukite last week kurora progress na nikuona ona ugithie ku nikuona wira ni urarutwo kwina county commissioner Kirugoya nyumba yake yagirwo guthondekwo ni undu iyo niyo igakorwo tuge stop ya mutongoria wa bururi okorwo ni aka host lunch ni undu Kirinyaga tukoretwo twithutha muno no riu ni undu wa Mashujaa ni turareho mbere hanini na uria turona ni twirahariria uria kwagiriire riu no logistics cia invitations ni andu igana magakorwo kuria stadium na magetwo atia ni undu wa uhoro wa corona ningi ungirora vaccination tureka max vaccination na jokie gatho muno kwi mutongoria wa bururi ni undu wa gututeithiriria na vaccines na andu ake ni mokite tukiaria nao na magitikira na magitwongerera na turathi na mbere kuhope ni tugukorwo tuhete andu 100,000 vaccination uria kwagiriire twina centers kuria Wanguru town especially tutirenda gugatigwo na thina munene wa covid muthenya wa Mashujaa warika kwina guku mwena wa Kagio kwina Kutus na kwina Kirugoya twina centers iria turathiruruka tukikaga kindu giretwo mass vaccination niguo tukorwo andu aitu ni marateithika ni undu wa uhoro ucio uhoro koini atongoria ithuothe twi mwena umwe uhoro wa Mashujaa siasa citu tukoerera muthenya wa Mashujaa wathira. Sawa thengio gunegerie tu o ndagika imwe utwe kiugo yaku kia muthia na aikaria Kirinyaga kiugo yaku kia muthia. Ni gatho nyingi muno kuri aikari a Kirinyaga ni uria makoretwo manyitirire ta mutongoria wao
na gitumi ni undu ono ngiona wira uria tumarutire ni andu me ngatho nyingi twacemania ni manjiraga governor turagucokeria ngatho koguo onanie ni ngatho nyingi muno kuri aikari a Kirinyaga na kumahoya ati twetereire muthenya uyu wa Mashujaa tukorwo andu akenu tukorwo na mood ire yagirire ya kunyita andu ugeni na giteo tutigetikire gutumirwo kisiasa guthukia mucemanio kana kugiriria aria angi kana gukorwo tutirahe mutongoria wa bururi giteo giake atongoria othe ni maheo giteo kiria kiagirire uguo niguo ingihoya andu anaikari othe a Kirinyaga na tugithika hinda-ini gaka ga siasa ona tugika siasa na campaigns riria kahinda kau gakinya tukorwo andu mareka siasa uria kwagirire cia maturity andu ni moke medie sera ciao na andu a Kirinyaga nio makamura no magathura na ni maramenya mweno uria magakorwo magithie koguo nie no njugire ni ngatho nyingi muno na kumoria tukaumira na tunyite ageni ageni aria magoka ugeni uria kwagirire na tuonanie example njega ya andu mena thayo na gikeno uria Kirinyaga gukoragwo gwikarite. Thank you muno makiria governor ucio ni governor wa county ya Kirinyaga Anne Mumbi Iguru ni tondu wa mahinda macio twakigia nawe rucindro muthi ni njue kwi maundu maingi muno tungiakenda kwaria no ni tondu wa mahinda tutikuhota gukorwo tukigomania mothe no ni twakiaria maria maingi wega tuhota gukorwo tugikiaria ngatho cia mwanya no tuguthii na mbere gukiaraniria makiria matuko magiukite. Thank you muno makiria nawe mwirori gucokeria ngatho ni tondu wa nyitaniri waku ni wakorwo ri hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa tukiambiririe ndereti ĩno rucinĩ rwega nginya haha twakorwo tugitirihira riu kwa hinda nigetha nengererie non-season mwaro nigetha tukorwo tugikiaraniria tumenye thiri ya maundu maria agirwo gukorwo githingatithia miigire-ini kana wĩigithia-ini maundu maingi twakorwo tugikiarĩrio kana tugikiarĩtie na non-season no kwa hinda rĩrĩ itanakiria ngumenyeria ka ni gukuna 150 tondu ni ndakunengera ciakwa ni ciathira urabatara guthie thiini wa thimu-ini yaku M-Pesa paybill number wikire namba 570 3131 account ni modege kiugo pata tumeciringi gana rimwe wihotanire 150 paybill number ni 570 3131 account name wadege kiugo pata utume ciringi igana rimwe ni ukwihotanira ciringi 150 mbeca iria ukorwo kinengererio ni non-season kahinda gatakire kuraihu 570 3131 mbeca icire 150 ngigitwara kuria kwa Jinland ni tondu wake mena project njega muno makiria na Jinland Housing Development Company Limited riu mena offer ya broti cia Kirimambogo broti ile marakwendagiria na 280 riu ugigura broti igiri cash marakwenderia na 500 magakwehereria ciringi 60,000 ofa njega muno makiria broti cia ndagika 20 kuma Thika town na ungenda kugura broti imwe na rigire na cash nda kugura na installment no wike uguo ikia 100 icio ingire kwa hinda ria mieri 6 Jinland ni makoretwo manyitanite na bengi ya Equity niguo gukuhotithia kuriha utari na stress kubuku broti ukumahura namba ya thimu kwetukira 0742 81 90 00 arania na kwetukira 0742 81 90 00 kana uthie kuria Githura ikia 44 hari iguru wa Lexo Petrol Station kana Thika Victory Plaza 4th floor room number 408 and Jinland Housing Development Company Limited magikwenderia broti njega na namba ya thimu oro ringi ni 0742 81 90 00 0742 81 90 00 kana uthie kuria Githura ikia 44 hari iguru wa Lexo Petrol Station Millennium Building wathie ku ni gukorwo ugikigurira broti na thogora mwega muno makiria na thogora muvashirire riu muthenya wa umuthi nie ni ndakirikia ciakwa nigetha muthuri ndita muno makiria na uria ni murugamiri munene wa Optiven Limited George Waciuri makorwo makiwerera mwaro uyu non-season aranjira ni ndaritheka ciake ciganona non-season ukinjohere nigetha makorwo magikiaria na Waciuri tukorwo tukimenya meri matatu megie uhoro wa rucio ruthondekagwo ni umuthi rucio na ukuru ukiriaga withi ngatho cia mwanya non-season ndukariganwo ni mbeca ciene kinene 150 thank you.
tarĩki